Ngoligo nito ndo ndina ageni guku thini wa studio na ageni amokete twariririo horo wa mucii ni muthuri na mutumia ti ataramu na ti atarani ndo kumenya horo wa guikarania kuma kuri mundu utari mutarani thengio muno ikara hau ni gutwinira wona cihanda tukirikiriria haya thengio ndo wakinya thini wa studio muriega ndakena muno ndo wagukinya guku mundu gwitwo Kamau na mundu gwitwo Waithira tungimwita nyina wao na ithe wao na wa Jackson kana nyina wa James nyina Jack aya ni twiri ithe wa Jackson kana James kana no gwite Kamau no gwite Waithira thengio muno ndo wagukinya guku gwitu muri muthuri na mutumia taida ka miaka 10 ndenda twanjiririe na mundu gwitwo Kamau mwanjanirie atia kana karugano kandi kwanjiririe nigetha nginya muka gwaka mucii kanjiririe ha karugano gaitu kanjiririe gatura Kiambu County gwitwo Gikambura ko niko twaciarirwo ithueri niguo gukinirwo ati kuri miti ya Gikambura niguo guo tukane kwari Gikambura nikio gwetirwo Gikambura na ona utuika twaciaritwo itura rimwe cukuru umwe kanitha umwe cukuru wa primary twacokire kuonana twathie secondary abetire mwaciaritwo gicagi kimwe na kanitha mwathiaga umwe na thukuru mwathiaga umwe no mutioyaine tutioyaine very good tuthi na mbere twathie tucoka guthie secondary school imwe na ndekindo form 3 ni gwaingirire form 1 gicoka riu gikiona gucia maitho magikihingũka maitho makihingũka maitho mahingũkire ukiona ngaro yo ukiona kairitu na gucia kuma hau gukiumbika undu thiini wakwa tugagicokire tugitwarana miaka eguthio kuringa 8 tutana kinya mahinda ma guikarania ukiingira form 1 tudirikanie aingira form 1 ndiamui ona kone twari agicagi kimwe na ndaingira form 2 niguo ndajirie kumuona no ru form 3 form 2 gatagataine niho akianjiririe kwandika tumarwa ndio gutiare thimu gutiare Facebook kana maundu maya niguo akiambiria gukiandika tumarwa na gugika tumundu tera twikagwo ni anake ani athia akangorira karaji na uguo twaima hetagwo atia no hari dogoto twathamagira cukuru itagwo Kikuyu Day na hau uguo dogoto ni andu araga akangorira karaji na gikiingira box no rikana tumarwa twambere tuli wandikirwe twahanaga hihi turikana gora ni ndatuite ndituigite iteire na ona tuli oho na ite andikite atia akiambite kwandika maundu maingi no riu muico ni hwarigiriirie akiuga ni anyendete na ngikigwa ori anyire tu maiguaga mero ni mendetwo ni gucokia hindi ta begoria ati hindi ni bahasa ni handikitwo zoom it to muthanga ma ndo mwigio hana gukira itha koronto soretwo guku thiini na magakigemio biu na ndiambire gugicokia ndo ndakiambire kumaka tondu re twatwaranite it was just no friendship ugo akiuma cukuru by the way andikire akiuma cukuru uguo ndio kawari mubango kana gwitigira kunjira andikire akirikia cukuru negetha hihi ngitigwo ngithagumia ngeciria ru ngithi form 3 niho ni twakionanaga ndainuka mucii wekorirwo arikia ngithi form 3 akorirwo arikia akoretwo arikia weekend na ni twagitwaranire gwa kahinda karaihu tugigakinya ni kuhikania haya thengio muno haya ni mwakimenyana na mwagibanga riu arikia thukuru gwathire atia ndarikia cukuru secondary nida ikarire mucii no ni ndambire guthii gwa tata witu igirigiri nikuo ndambire guthii ngiruta kothi ya utuma nguo no ona kuu no okaga ndona agwikura ihu tondu ngwiciria ni acirege ta ingithi na kuu nyone ungi kuguo na kuu no okaga na tukiri harakati-ini icio ni ndakira Ngai nie ni ngwenda guhe muthuri uri ari we tondu athuri anake ni aingi no muthuri aheanagwo ni Ngai kuguo ni ndahoyaga muno na ngaigua ndeciria horo wake ndina thayu no hiwe ciria horo aria ngiuka igua hatire na thayu na kuguo ni twaikaranire kwa kahinda karaihu tugakinya ni kuhikania na ndagikinyire handu ngikitikira twigirigiri ni okire muthenya umwe na kinjira riu ri ni ndirenda gukuhikia na ndirenda oseti mwaka uria ukahika na date iria ukahika ndio kwari 2 or 3 na
ngiona ingiuga mĩaka 3 mĩaka 3 nĩ mĩingĩ mũno ndĩgĩkinya na ihenya ũguo 203 ngĩmwĩra 206 mweri wa 8 nĩguo tukahikania na horo cio ni agukuire kuguo 205 muico agike ndainduka thiku kwa kinjira ithi ndwakinjirire mwaka ni uyu na ugikinjira nginya date mweri wa 8 na ndiakire no ndungi no witikira kuhingia kiriko ala ndio muna agikoro mothe muthenya wa Jumatatu twina nitugarurite mbao tuko tukirongoreria horo wa guikarania micitu no ria hihi tugakorwo na mutarani umwe tutiri na mutarani twina andu eri muthuri na mutumia yake Kamau na Waithira no meteitha wa James na nyina wa James kana o rio kwenda kumeta mokite guko thindi wa studio getha tuhote kumenya atiriri wendo ungikoria atia micini tutagutire tugithi koiruta guo kuria tarani na maundu mao na mathina mari andu maragerera micini yao mari andu anini no ria marathi na mbere makikuragia wendo wao ugikorwo na kiuria kuri andu aya ari ndukatigire kuria namba ya SMS ni 2288 haya ninge no hore na thimu na waranirie nao umorie kiuria uria o tondu nibegutwira mathina moka mekaga atia aciari mama roraga atia arata ao mathiaga atia uhoro wa thimu uria thimu itukite ni irehete wari mwari micini ri yona ciana muthuri kuga ati ni aratiganirio mutumia agatwara wendo wake wothe gwi ciana ri reke tumenye mekaga atia mategutire magithi kwe gutarani umuthe ni kugarura tugarurire mbao likana muthenya wire kware muthenya wa wendo urari Valentine's Day no tunegutwira muthenya wa ira wa Valentine's mara ukongoira na njire hana atia ni tafarira igutigirira umuthe na ni andu akeni muno koguo ni gwikara ukikenaga no ririkane ni urajirite kaundu kegie nginya gubanga mundu undegie ta Valentine yaku ura mifagite tia muthenya ta waira hihi muthenya wa ira ni urahitukire na ndirenda gwikirira maundu maingi tondu ndiramenya ni turi kinya Inoro station iguthani na ndimwire haha kiranga-ini kana mbere ya muingi Waithira ni ngwirete na banakorwo ni miaka 10 ithirite we no ihwa riakwa ria ngoro na ni ngutura ngwendete no akeigua ni kwenda gucokia kaundu sana thina mbere na ya mundu rogo ni ya meltaga no jigiona ni ngwendete na miaka 10 nguhikiire ndieririte twambatite irema na tugaikuruka mikuruko no ona ingirwo njenjie ndiketikira ingienda guikara nawe na ni njoi Ngai mbere ni tugutoria ona maria me mbere ni tondu ona hau thutha ni tutoretie kuguo na haria maria me mbere tugutoria twi hamwe na thank you muno nginya ni undu wa gutikira guka guku thini wa studio na kwira gwatithwa gikoe gwakinya ni maundu ma kunenia wendo ni tukoragwo twi na guoya kana tukorwo twi na kindu kigia gukorwo tukitigera ni wonete hiuri tocio hindira muraikarania ukona ringira ndenda kunyitwo guoko tauni-ini we ni roigwa hinya kumunyita guoko tauni ni muonaga maundu ta macio hihi tuonaga na hatikoragwo ya hotho ho tegothio nyitetwo guoko ona gutwika hae muthuri na mutumia hatikiri na thina tondu ni mukihikanitie no riu kurigana culture itu hihi ungithi ungirora mabũrũri mananja ucio ti undu munene no riu hithi kurigana culture itu ringi ni harituhaga guthio kinyitetwo guoko kana guthio kigirirwo guoko kiande no ndikuona thina wiho asa hariwe hihi kejuge ni hakwa no ri nyumbitwo ti undu ukoragwo wi muritu ni tondu ki maumbire kana uria njumbitwo ni ndi mundu autukoi na undu uria ndiraigua ni ndi expressaga no kaingi hihi nake ni kurigana uria mbitwo ni mundu reserved no horo wirie wendo ubatie kuonanio tondu ndungikihithika no onekaga maitho-ini ona miaririe-ini ni murageria nginya ni muraraniria ni tumire haria mwamenya na mwe high school wacoka wa mwira afange muthenya wa wiko hiki wa mwira nginya no gutua muthenya akuhe miaka 3 akwira miaka 3 nduni tare gutaniria meciria maku aca ndingionire uguo tondu wa mbere ndari convinced thino wa ngoro yakwa ucio ni mwiri kuma muthenya nderuga ndamunire form 1 ndamenyire kuguo na nderwo ni miaka 3 thino wa meciria makwa ndamenyire
ti undu muritu ngiririkana exactly wendo miaka mugwanja agicoka akiruta miaka ingi mugwanja ni tondu wa wendo akiamba kuhingicwo no ni tondu wa wendo ana actually kirikano kiuga ndonire matuko mau me maingi u miaka 3 yari maingi ona tuikane hakiri na challenge ya distance ndege kabura na kegirigiri no still otole tukugite kwa mwenda gutire irema kuguo it was a joy ona guthia thabari guthi kumurora kumungetia ndika marua na it was a joy actually miaka 3 kiari gikeno ningi kiari wari mweke wa kumumenya makiria twale makinyani mau mariri andu kumenyana kwa andu matanahikania ri gwi bata magiko hiki magigoka guikarania gwi bata tondu kuona mundu uria hana na iguru ri tikuo kumenya mundu tondu kiria kina guku iguru ri kiata ko tikio kina guku thiini tondu ona muthongo ne igire don't judge a book by its cover ni hari bata guikarania na kumenyana nigetha umenya uria mundu ucio ciragia nigetha umenya uria mundu ucio oyaga maundu nigetha umenya utari wona mungikorwo mwi handu ri tariu mundu ucio ariaktaga atia tondu nduriria andu maradate ni hakoragwo na kaundu gau ga kwihithanira no ndungikihitha ihinda inene no hari kinya handu mwifara-ini ringiri ndi uratwarithia ngari mundu okia kuhingice uigue ni urutire kiugo kiria urutaga ati ndarigwa muthiri wake arumanite no rimwe mejamu ni gwita etanire ngui na riu no mundu ria njui to no uri kinya handu no uri ruta kiri uri your true colors no uri ciruta na riu ni wega nigetha andu maikarania makamenya mundu uyu uri no ria hana ona tukandu ngikimenya mundu fiu mutaikaranitie ri no hari utuma mundu gukimenya mwiciririe wake muonere wake wa maundu na nigetha umenye mundu uyu no hote guikarania nake uguo hana mundu gwitwo Kamau andu maigaga ati andu mangia gutikana miaka 3 ina ya mbere acio ni matura magaikarania inyu mwari na mathina miaka ina ya mbere reke njuge otogwiga oro wa kumenyana mwaigira kihiko-ini miaka ya mbere ni ikoragwo na kwihumbira kana gwikira mask na ni itikaga time kuya off kana kwehera uguo gucia bai mwaka wa kana ari ona mundu geretie gwikira mask yo ni akoragwo nogete kuguo hau niho mundu uria riwe aumagira riu njaga yake ikoneka akorwo hatiri na kwihitha na gwiciria mungikinya hau no korwo bado no wendete mundu ucio ri no mugithongange matuko marumirire nyina James hau niho hokaga nginya mundu gukirira mundu kana mundu arakirwo hau ni gukirerwo na ni ukororwo na ni gucenjerio nginya maitho na ni ukuinerio nginya ciande no kumenya mundu akoragwo akimenya ni tondu no njuge he thini wa kihiko he di ithatu tongoragia kihiko na ya mbere itagwo dream kana kiroto kiria mundu wothe akoragwo nakio hindi mura date hindi ukoragwo ukiona kihiko kibisa njega muno ukona wahika you will live happily ever after uria tukiragwo kana ukwesire kihiko ni taici tuona TV ni njega itari na mahitia na ugakorwo wina kiroto ki that dream na waigira kihiko-ini ni gikoragwo na that honeymoon period na ni koragwo njega na ni njega tondu no nginya andu magere ho gacoka kaigira di yake na niyo ya drama riu niho drama ikoragwo riu ni drama riu gutio ndutekikaga hindi niguo gukirirwo hindi niguo ukunyirwo hindi niguo kuinerio ciande hindi niguo muthuri ona kenia gwikira moko akoria kari we ukariki no nginya andu magere hau riu mutino ria iho ni ati andu ingi hau matimenyaga ati that is just a stage na ni guthira riu waingire hau niho mekaga atia matiganagira tondu kaigua mundu uyu ri ariko ndaranjiriria ni waki angikorwo ndaraigua ndiramwira ni waki no iyo ni stage ya andu makimenyana tondu no nginya ukakinya handu kamenya atiriri tari he maundu maria nda expectaga Kamau eke ngakora tigua reka no na ngamumena na ndamumena ndina teithia tondu ni hari na stage ingi ya di ya gatatu itagwo in depth riu hau niho mundu akinyaga akoiga okay drama riu ni ciathira na no nginya andu itua ati ni guikara na Kamau uria huana kwi maundu ingigeria itungiaria ndore kana no acenjie na kwi maundu itangimucenjia tondu kwi maundu utangicenjia mundu tariu goiga we his character is outgoing
athia akihagaga andu othe akigeithagia andu othe bara ni tiguo hana okay ni de mundu reserved no ru ni tondu wa guikarania nake ri ni thiete galan ona taruko ni ahunjagia ngamutwara ihunjio ngamutwara hari arenda ru ugathi ukiranaga no tiguo ndahanaga ru kugo no nginya mukinye that stage ya in depth neyo the best stage in marriage tondu ru ni ukwambua guikarana mundu ucio uri ahuana ukamenya uri esiragia mukinyaga handu ru nginya mwesiragia undu umwe akwira undu ukamuria ko kumenya agakure ko kumenya uria ndireciria kana ringi okohe undu wi hau kabere ukaigua mwina solution imwe tondu ni uramenya uria mundu ucio eciragia no uria ariataga no uria oyaga maundu riu mugitobora stage iyo riu inyiwe no gikuo death that the fourth day no yakamutigithania nio fourth eneo ya kana nio dia kana thegio muno atiriri riu tucokeru nicoke uria andu magie gukoro gutire andu matahitanagia na kwa maundu maingi muno makoragwo makihura kihiko kuri aciari na kuri arata tumetaga in-laws taru nyume kagati gwa kinya ni horo wa in-laws ojiri na Kamau niguo ithuĩ nĩ tũteithĩkĩte nĩ gũkorwo tũmbĩte gĩcagi kĩmwe na tuikara Ongatarungai koguo rĩrĩa tũgũthiĩ gĩcagi diaspora nĩguo nĩ rũgendo rũraihu ma rĩu rĩrĩa tũgũthiĩ gĩcagi rĩ twainũka gĩcagi nĩ tũbangĩte nĩ kwa nyina wa Jackie ndĩmwĩte ũguo na gwitũ kana nĩ gwitũ tukaria na gwake that way nĩ tũigua nĩ tũcevirwo thĩna wa kũhana ta tũragucanĩrio itura nĩ rĩmwe na twatua gucera tuceraga hamwe undu ungi ni ati tarũ niĩ mũciĩ witũ kũrĩa njiarĩtwo tutire very closely knit mwena witũ koguo nĩ hinya mũno ku interfere from my side my brothers na arĩa tuceranĩirwo nao korwo makĩ-interfere no guo nĩ ũndũ wokire kuma guciarirwo ku hatirĩ na interference nake makorwo ko ti aingĩ na ngwĩciria ũcio no ũndũ Ngai akĩbangĩte ku interference ya in-laws hau reke tuge Ngai nĩatũteithĩtie sawa ũcio nĩ ũhoro wa in-laws nyina James gwakinyire ũhoro wa thimũ hĩndĩ ĩyo mwandĩtaga wanjĩra mwahũthagĩra marũa rĩu thimũ nĩ ciagĩũkire na nĩ iraoya kahinda kanene mũno ũtũũro-inĩ witũ ndiũĩ kana social media nĩ affectĩte kĩhiko kĩanyu kana mwĩkaga atĩ nĩgetha mũgerie kuona atĩ ndĩnathũkia kĩhiko njuge social media ni affectete ihiko nyingi both negatively and positively tondu social media ni platform njega ya maundu maingi na no ihuthirwo ona gugithukia ihiko tondu tareu kindu giki kiretwo Facebook ukakoraga tareu hi muthuri ukahwaini aikarira giti oya thimu urionaga wagiko agaikurukagia akeneta muno agaikurukagia kindu no rageria kumwariria ndarako akakwira nginya maundu maria ringi me thimu-ini tondu ni atwikire kalenda we na thimu na undu tocio ungioneka tondu ona ithu twana kona thina ucio ri gwiciria undu uria mwega no kwaria thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe the solution no communication mũgaikara thĩ na mũndũ waku kamwĩra rĩu rĩ ndirakena nĩ ũguo ũraiya mathaa ma ciana kana ũguo ũraiya mathaa makwa tondũ rĩrĩa woka rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩke atĩ tũkĩaria na tũmenye ũrĩa o mũndũ atinda no rĩu angĩkorwo wakinya ũgwĩcetaga kona gaku oe thimũ rĩ kana wambĩrĩrie kũhũrĩra andũ warĩkia ũyũ koya ũyũ ũngĩ rĩ au ndikuona hehega no thimũ ti njũru no ũrĩa ũkũmĩhũthĩra nĩguo gũkũ-determine haya ũcio nĩ ũndũ ndĩrakena mũno tondũ mũtiraria mũrĩ ta atarani mũraria kũringana na maũndũ marĩa inyuĩ mũgereire mũrĩ na maũndũ marĩa inyuĩ mũgereire mũrĩ ta andũ kĩũmbe mũrĩ ta mũthuri na mũtumia Kamau hindi kanonaga ta kwagĩo twana ta wendo wothe ũtwaragwo gwĩ ciana reke tuge ũguo ngina attention gũtirĩ na niĩ nĩ ndohĩgire ndona ũguo rĩu ndetukanirie na ciana gĩtũrenie mũkũrũ rĩu mũndũ ekaga nĩgetha akinyĩre matanya mau ma gwĩtua mwana ũrĩa mũkũrũ rĩu waga gwĩka ũguo nĩwamenya rĩu ũkĩrĩ na thĩna tondũ mũtumia na ciana rĩu mũndũ ũngĩhota kũmatigithũkania rĩu ũgĩ ũrĩa tu Ngai angĩgũteithia naguo ũngĩgĩtĩkĩra tondũ ithuĩ athuri tũtikĩendaga kũnyia nĩ gwĩtua ta kana kau na ngwĩciria korwo no tũtukane na ciana icio kana mũthuri no etĩkĩre gũtukana na ciana mũtumia no age kũritũhĩrwo kana age kũheo that opportunity to choose tondu aheo opportunity go choose muthuri na mutumia no ari korwo hari mundu urikaya na ndigwiciria uguo niguo ukorwo wi mubango wa Ngai guturathima na ciana enda mucucu ukorwo unyitanite ningwenda ongerere kindu horo wa atinye attention nyingi ithia gwe ciana
hau he mutumia ri hau gucia no ngaitu wekirire wendo cio wa mwana thiini wa mutumia tigirũga bona githingĩa nima wendo munene wa mutumia ni ma ni uthia he mwana kuringana ati mwana ucio ni wamukuite na nda ukamurehe thino that bond ni ngai wekirire ona ya marriage no ngai wekirire koguo wira wa mutumia ni kumenya uria ku balance between kushughulikira muthuri na kushughulikira mwana tondu both of them ni mara need attention yaku haya ni wega muno ni athuri ni muthuri na mutumia wake makinyita ku thiini wa studio nigetha matiteithie gutaukwo mathina maria makoragwo kihiko-ini no ria hihi mundu ageta gwithema ona tonginya ati muthie kwi mutarani no mukoro ona inyueri mukoro mwina maundu manyu na mumenye uria mungeta gukorwo mukinina mathina macio makoragwo makigomera kihiko ungikorwo na woni kana kiuria namba yakwa ya SMS ni 2288 kana no hure thimu namba itu ya thimu ni 0706535353 kana 0706525252 uria kiuria reke tuthondeke mici tondu muthenya wa Jumatatu tuko tukirongoreria guikarania wega mici-ini itu bwana Kamau andu ni maikarania ni gukaga maundu megie mbeca no wagirire kana maundu ma mbeca ri ni mathia makarehe thigithigi ringi ndurenda mutumia amenye kiria thukumaga kana mutumia ndurenda umenye kiria thukumaga mbeca ni cia umucie mbeca ni ibremetwo kana ni ciorotetwo horo wa mici mingi kuharagana na sorry to say kana ni gucakaya ngiugo mbeca riria ikurehe ngucanio kana ikurehe ngahiha tiho thina ukoragwo haya thina ndukorwo mbeca-ini andu no mende kuga ni mbeca ndarahe jiganu arathigira 50 kana ni uragura broti utekujira kana ureka maundu thina ukoragwo haria twanjiririe horo wa kumenyana mukumenyana mumiranie ngoro gutire ciringi ya Kamau kana ya Waithira ciringi ni imwe ya muciucio tondu yahuthirwo kugura nyama turiria iguothe twamikira kugura broti no ya muciucio kugu ingiuga as much as not wende ku blame mbeca kana kwaga ino kugia kana kwaga mbeca tondu either way ni kureha ngahiha mici thina ndukoragwo hau no kuringana na uria kirikaniro kio githondeketwo ni ati kana uria ngai akiugite the man should be the provider tutiraiga matikarute wira tondu lifestyle no igicenjetie na no magiteithikite na iheo itiganite but mbeca kana irehirwo mucii-ini muthuri kana ni mutumia ibati gukorwo ya mucii sawa ni wega muno hiha undu ngongerera kegie horo wa mbeca no ndimbo baki nduge thina ogwo iga thina ringi wakaga trust niyo yagaga tondu kona tariu ugeciria tariu mungihingura joint account nduramu trust ati no mbeca icio no cikare kuu ciĩ safe ona ta guthie kumithambia ya guthie guthambia account ukamenyaga riria kiri atia arutire ciothe kuguo ngwana iguga thina muno ti mbeca ta the trust between the two of you kwihokana ati ni uramenya ati ona mbeca ona wacitiga kana ona mwiko mwena joint account ndarithie hau atakwirite kana we ndurithie hau utamwirite ni twaria maundu maingi muno ni muri waikania iguru bwanie tigana ngai gutire andu mataikanagia iguru otogo ndaiga drama no nginya gukona drama hau niho ukoraga andu nginya ni matengerania jama no tutikire twatengerania jama no ndihakinyaga handu kaigua to kioya mirigo thi kwanyu na ugere ciaigana ni ciaigana no ugacoka ukaririkana wendo ni commitment tondu wendo tike feeling kiria kiari haria mbere kiu ni gikinyaga handu gigathira na tikuga ati ni githiraga fiu no igakorwo tikio kiragutongoria no ukaririkanaga ni commitment ira we commitire he mundu uyu na u niho yajugire dia agatatu yukaga in depth ukamenya ati mundu uria huana ta uri ndakwira ni tare for example ni dira expect eke kaundu tariu ahurira musumari murango-ini ukanina wiki ndari ahurira musumari ucio ukarigwo mundu uyu ri kare ciria ati renda join you ahurira musumari ne haha riu ugacoka ugakiona atiriri mundu uyu hihi ri ena kaundu ga kwirenge ni araigucia ngigeka kaundu kana ngoro hini ndi na thina ni gutinda ngimwira urira musumari tondu ni thotubia tukote veri nagi na riu akauga ati ndigwe kogwo renda koguo
mugakinya handu mugakihugukanira mugakiranira but kogo titeithagia utiteithagia ona hani tondu uria murakiranira kurago uria murakiranira nogu nake ngoma ona gakanya gaguka kuheherera na ya gakuherera gakwira umuthie uyu mundu ona tari na kuria rore umuthi kwanyu na kiago kakamuheherera akamwira uyu mutumia ri ona dadu arajariria atia she is very nagging kugo henda niguo ngoma ona akahinda gauka kumuheherera inyueri no mungi akuhe ngoma kahinda kau ri wakinya henda no ya depth ri henda ru maundu macio magukira ni makomeherete kaba warie urute kiria kingoro handu ha gukira ni wega muno ciuria ni cenjitie ukathini wa studio ni ndu wa mahinda ngwenda twambe tuthome turore ciuria iria iratumoi hai noro ni nyendete kapu ino muno na nimendete Ngai muno na nimendanite muno ni mama Mili kuma Umoja Inako mwakora moyo ya njetago Ruth kuma Ruiru muthuri wakwa ndaheaga gitio maundu mothe eraga mami wao nginya ni anjagithirie gitio kwao ndeithiai taru muri tocio mungi mwira atia ndajirie na mere mekuine getha gucoka ngiaciuria niguo a man shall live ni agatiga ithe na nyina manyitithanio ohoro wa marriage kana ohoro wa wendo nigirio bicere ne igineana erie ohoro wa wendo ni mutharaba na mutharaba ni simbo ya wendo na ni simbo ya gukua kugo tagitikira gutiga maundu wendete iko kihota kwaga kurugama kugo muthuri no ndimwari na ndimwire kugikinya ni wenda mucio akurugame kuri maundu riugasa kurimo ta mucie baba na mami watia utuika kahika baba nino kana ka mami umenyeru bina mushi na ru mushi nwe mutogori kanwe mutwe wa mushushyo we mutumia muge ugigwa muthuri wa kwena mpango wa kando ugika atia he mudorori akiuria ena mpango wa kando well hodocio ni ukoraga wi murito tondu nukurigwo hihi niki jagite nigetha akorwo agithi kundu kungi no gwiciria ndu ya mwega ni haritu kwamba kuhorera no ni wambe uhorere utuirie kana horo cio ni wama tondu maundu ni marehagwo maingi ukareherwo ndeto ringi ona ti ciama no ngikimenya horo cio ni wama ri kuria njugire hari hangi no guikara thi riria uhorerete ti riria we iguru tondu hindi ruguti undu utekuga no hoegaye guteithia tu tuike compost guikare thi umurie tukahora umurie na hihi miari ni yo yanyu ri ni no mukuna solution na gucio ndo tari kihonia guti ndo tari kihonia na gutiri ndo tari solution haya na ngoshe ntukamba kwa thima yaku mwana na ikuru kohana atia hello wegote na oye mudo no bari mwenyere ni mwenyere wa mbalire wa kabati ni goko na kuruwe aigua muno ndenda couples cio reke ngwire aiko tocio mwire tutaigua ri hindio ari girigiri aide mwandu wake miaka 3 nginya makahikania ri kundi gweterera kwenda na mundu ucio aina bata na mundu ucio wake yagire tara andu ari gwete ni tondu macemanagia mayana wiki mo makahikania agitare andu aitu ari tondu agare make yu hamuno ndo matandoma ndete wakorege mahikania mucindo wacoka wanaruka thengio muno mwenyere wa mbarire thank you my brother ngece ni mwaigua mundu ucio arauga mugitara ndo cia thi atia matarahe na kahinda kana marahe na kahinda kanini muno we wahenire miaka 3 nona miaka 3 ngiheana ni hari na kahinda kange mbere ugo ndiari miaka 3 no njuge uria kugite ni hari bata wa kumenyana tondu ni ngugite ya mundu raigire kwena ndo mararora container makarega kurora the content iria ithiini na warora kiria gikiha iguru ri ni gigukuhenia kana hihi warora mundu na iguru ni gukuhenia no nginya uikare na mundu ucio umenye kiria githiini wake tondu nie kiria giatumire wa mbere nyende Kamau na ngimucagura kuma kuria andu aingi tondu uguo igwa mundu ciga ni endete Ngai na ni endete Ngai na ngoro yake yothe na ni ndaroraga quality yo thiini wa mundu committed na maundu ma Ngai na mundu wendete Ngai kugo nawe kiria hihi wendete thiini wa mwanake ri ndungikimenya ni gukiona na nja no nginya uikare na mundu ucio nginya umuthome mwiciririe wake mwikire wake wa maundu no uria hihi onakuwa maundu tondu taru hihi ona ndu ngiumira ri ni ukuigua uria mundu ucio aracangira ndio niguo ni ukumenya mundu ucio eciragia atia ni muragerio muno ni mundu tawo mugo wa Gikambura aranjira Kamau na Waithira ni agwitu haya ni wega muno tumite kundu kumwe na mutumia wakwa ta inywe na mainuka gicagi ni uraraga kwa mutumia na ugikuyu
ugetwo ni uthoni gutirarago. This is a debate when we always travel to the village. Oni mutoto kuma Naivasha. Okay. Ketherie wega. Ndi mugikuyu ki. Na utuguiga uthoni gutirarago. Nduga tumite itura rimwe. Ni ndikire haria ngithia guikia mutwe gwitu na kehinga kimuhe thiku cigana na guikara kwao. No ndauga kuinuka ndiramaanisha tuithie itura rimwe. Na ni itura. Ni wega muno ni ndu wa gutheria. Mwega kwaraniria ni solution. Nake muthuri aingira nyumba no Facebook mwagaria kwaria ndarenda egwikwa atia. No tana bago coke kiu nyina James re katamba tuethi mwege mwe. Ko hana atia inororo cine. Inoroti baro atia. Goti na kaoru kerofi kuma mai mahio. Enewe oyo ni kirofi wa mai mahio na ni dage ijaga ni acio muno. Ni marakuiga. Tugeithika. Ajapa tima appreciate ni todo wa matu encourage na gututeithia tunia. Toke joria tere my brother. Oria. Niki gitumaga kugitwika mutumia ni aumaja oro ndio koyo na hinya na ugatwika ni ahitetie muno. No mutumia le aumaja ugatwika horo ndio tare nomo. Toke joria tere. Matiko makai mauga gotharia ni kuo rikio tumaga ukituma andu matigane. Oni metiketie ati mundu akimanaja for example mutumia ni aumanaja solution ni gutigana kana wega ni tondu mundu ucio ni aumanaja ri. Ihonie kiria kike korwo tondu namenya mundu imanaja aga manaja kuuka kugaruka ni hakoragwo he haritu muno. Thengio muno kirofi kiriga kuri twakenyita. Thank you muno. Haya, tutikuma ku mwana wa account ya Naikuru. Ko hana atia mundu wa Naivasha. Irene. Ko hana atia Naikuru. Ni mwega muno. Kira muthuri wakwa na mubango wa kando. No nducio ni uduraga muno. No ndirari go ijeka cia nigetha ndimuohere. Thengio muno Irene kiria kwa nimekugeria gugicokia. Ni wega muno. Haya no anyita kiria kia mbere kia kirofi na kiria kia kia Irene. Niki gitumaga ihetia ria muthuri rikoneka ritari nene tari ya mutumia. Twajitie naye nigetha coka thiku muthuri atucoka kia Irene. Kiajuga gutire ihetia ria muthuri kumaja kana ria mutumia kumaja yothe ni ihetia. Ni tondu rira mwanyitanire ri gutire woigire ati hari tuhane gauma mwe komitire na ginya ngitugithikanire na tukiuga ginya rira gikuo gatugitigithania. Koguo undu ucio uratuma umeja ri na hihi gwiciria maundu maingi no kwaga tu kwaraniria kana hakinya ha drama ri ukona mundu uyu ti ura wenda kuhikira ukona mundu uyu ni ungi mundu uyu titawe ndendaga no ukariganirwa ati riu no ihinda na no ri kuhituka. Koguo hau ni andu magirirwo muno ni gucemania na kwaraniria na guikara thi maranie tuguthia atia na mbere tondu ni maguti undu wiruwe thiini wa mutumia no iguo ucio ginya ni araita maithoi ta kuigwa ati muthuri waku ni arathie nja ucio ni undu wiruwo muno thiini wa he mutumia. Na no ndimutare ndimwire hihi Ngai tu angimuteithia kana no ahoere muthuri ucio handu mangiikara thi tu maranirie ni tondu kwaria no kuo na gutigana ti solution. Thank you muno. Haya nitoke kuri we bwana kama uhe mundu ori uhoro wa kiuria kia kuregia niki ihitia riri ritironeka rinene. Ngetuge ona kuma kiambiriro no gicoka kirikaniro-ini ni gukora taru mutumia ura wanyititwo no tharia athuri ni mamukiriire muno gwitikia kinganga kinene kia athuri na gucia that's a cultural thing ugikuyu-ini na uyahudi-ini na gucia kundu kuingi na ngarage muno ni Jesu niguo tondu athire gucora na kahiga niguo akiuga mundu retari weka kaundu ta kaure tondu na ndramenya andu aria matharitie nake Mario ha niguo chances are Mario hau na agikiuga kiugo kiari na hinya muno na kiria ingienda guteithia aria maraturwo ngoro akiuga uri utari wehia ri atuike wa gwikia ihiga ria mbere ni ihiga ria mbere na ma confronto ne omocio tiri mundu aikirie ihiga othe makiumagara magitiga mutumia uri haria ni kuri na riu juge atiriri gutire muthuri kana mutumia togo mutumia wakwa iga ihetia ni ihetia no njoke juge atiriri Ngai ni athurite ndigano ya muthuri na mutumia o toria Kristo nake ni ehitite ndagatutiga ori kugo kiuria kiria uri ingienda kwaria gucokeria Irene tondu ndaigwa rio na ruo ngoro ni kumenya atiriri muthuri kuma nanja ni itunda ni koronania relationship yo ni koretwo hihi na gathina kuma kiambiriria nginya gakinya handu hariku hakuma nja wingi muteithia
ngai amuhe kuhorera ma reflect kuma ukiambiriria aria thina wanjiriirie utana kinya ate muthuri ni kumanja tondu guthieja it's a fruit there was a problem ile yanjiriirio kahinda ida jobuno ni ndanogire ne kehiko one mundu randika oguo tondu muthuri wakwa tongiagire na issue araraga kirafu agatinda kirafu no ngiamwirire ni urenda mwarie okagari murefi na irumi hau ngiuga thina wiha thina ni tondu ati muthuri ucio ri ndatwire mutumia murata wake tondu the first thing ni gutua your husband kana muthuri waku your best friend leo ni tondu na arataria atuite the best friend ri nikio arathi kuri arata acio no undu wa mbere ni kutua muthuri waku kana mutumia waku your best friend apart from gukora mutumia waku akorwo niwe murata waku wa mbere ati niwe umenyithagia maundu maku niwe umwiraga riria gwikuritu niwe umwiraga riria withi agakuinua niwe umwiraga riria uraigwa to hatiririkite na riu ni gukorwa ati hihi ndatwire mutumia murata wake nikio hihi ona andu aingi matwaraga mathina mao na kuuja makariganirwo ati watwara mathina na kuuja andu aingi matikoragwo meho maguteithie makorwo meho masambaze uhoro ucio wanyu na nikio igwa ndeto ciaku ni cihurire tondu we handu ha gukorwo rumwe na mutumia waku ninyu muracovu maundu manyu matwariria andu angi na kuuja na riu andu acio ri megukuonia ru ukahaha ni mwega tigana no cio urakuhe thina na riu hau haticuvaga kihiko Valentine to ndegeda gucokera kiuria Valentine we Valentine ni kiugi ati taru kana ni kiugi kirwo ni muthuri uge ni Valentine yako ni yahinga ni Valentine iria nyendete ri ndaiga o mundu ni ari ruga yake ya wendo na ugedehera gakuku kega ri kana tuge kaheo kana kaheo ri njigue wega ri ndio ru ni ngukena na hihi he mundu ngeruga yake ya wendo ni undu ungi ni gutwaro outing na tuma undu tu no ni handu tuhoreire tutari kiganga-ini kia andu tuikarite hau to wewe ni ati wibangite thiguku yaku riu waithiro tore ngukwirite Valentine yakwa ndirari thiru itakuhete kaheo mbere ya andu na ngumenyithia ati we nowe wakwa wa ngoro nega chocolate uhoro wa wendo gocaria karia ndete oke ndumuinire karwimbo gathukiragira ngoro yakwa muno ogwitikio nawe githijini ona mutumia uyu ni nyarari ona ndungihurwo niguo ndimuinire karwimbo nyendete muno ngimwire atiriri wi muthaka muno mwendwa wakwa njata yakwa ya kiroko taiho aria Sharon weririgo keraru goro gukira dhahabu gutire we nyata waku ya ngoro yakwa no wikindera netie maundu macio mega no mathaka unyonetie wendo munene ukagegia ngoro yakwa kagarura ngoro yakwa ukahe utura mweru tutitagirira mauru ona kana mawoje makwa nikio nenda kwambaraya nowe wikinderaga nikwendete muno ithira thank you muno turania nawe amen kabisa anapoka kutoini ni irio hikine witu miaka 10 mithiri ndakena niguo gigacokera ri na mekurikia ndena kama muria kiuria lakini kama muria kiuria no muikare ndi mugi okay ngoria kireko ni mwatu hota reka tumwire nina naitha wa James wadoshi wanyu ni mwega na congratulations thank you na ni mwatu tara wega ona ni de maundu maingi muno ndathoma muno ni no ndimwerire pongezi mingi ngai twamurathime mukinyire hau na mwacemania na andu aya marahikania ni kana aria mahikanite marahitania mukagereria muno kumatara kumacokia njira kumathomithia kumonia ati muturire utimo huthu na wa gukiraniriria kana tiguo niguo no wingienda kumwanka nyina James Hemu draiga atiriri that lady guthoma na githungu that lady has talent in counseling
she should do counseling in marriage. Wewe toko mwandiki coach. Kejuge hedi twali Bible school na rĩrĩa tuoririo vision ĩrĩa mũndũ enayo. That is the vision I said. I want to be a marriage counselor. And I know this is the platform that God has laid for me. Na after that kiona kikiu ndigakinyanira. Regio muno. Kama uniji na kidu giogera SMS ni muno ciukite na makirisha doria shirisi ni ngumunekera mucirore muone mathina mari andu maragerera o muthenya ihiko-ini ciao no ndina mĩario yanyu no ria mwatuonia kuri andu mathoma undu munene muno na mona ati to nginya tindi gitengera ati kuri andu guthi kuyanika inyuĩ no muikare thina mucokanirie mucii wanyu. Kama hatiro ndoge njoroge tabarire no ni gucokerwo kwambiriria thaa 8 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ turokanire muthenya wa rucio. Yes. Tamu drama kada todo kugeta ugedaka gukuna warehero ihwa. Ndinara todo ekoguna wendo. Nindira kindu giakera mwirore rithe ngimuno ni ndwaro ikarania na ithe mitambo-ini no ya Inoro TV gakwira muthenya wa rucio no muthenya tugacamania hindi ya Inoro rucio gutigana Shari Ndungu niwe muini muthenya witu niwe muini witu wa muthenya wa umuthi akuringithirie cigano na cia kigoco tukihinga Inoro rucio-ini. Indire oyagera hitho-ini ndina kirigerero ati muthenya ni urakinya njetekerwo theri-ini andu araya karima-ini andu othe meroreire tondu uria ni njaragia nake we ni mwihokeku tuciakwa ngukenda kumwira mutikangenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nimugaga ni ndathirire nimo ndaragira matuku muthekaga mugakirikia Ngai na mwonaga ihoya riria ngukuhoya ndithiamenyara takwa tondu thu ciakwa mwathi wakwa nindikitie kumenya ucoke uhe ugi muingi ikanerũĩrĩre tondu urauga mbarati yakwa ngĩtũagĩrĩre thu ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtingangenerere tondu ona ndagwa no ndiũkĩrai nyumugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai na mwonaga ĩrĩrĩa marakĩnjũkĩrĩirio raihũirio na ihenya ũrandũmĩra Paũlũ oke nĩguo anjũrie kĩũria atĩ ũkĩrĩ mwena wakwa no ũngĩnjũkĩrĩra nĩguo guo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere ũciakwa ngũkĩenda kũmwĩra ũtingangenerere tondu ona ndagwa no